Ũũ nĩguo gwatinda matũũra-inĩ ma Nyacaba, wĩteithie na Kabati gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Juja, aikari makĩng'ethanĩra na borithi thutha wao kũgiria mwĩrĩ wa mũtumia ũrokire gũtamburwo nĩ hiti ũtwarwo mocarĩ. Marĩ na marũrũ maingĩ, aikari a thengia ya kũhingĩrĩria borithi macokire kũhinga barabara nene ya Thika na gũcũngĩrĩria mũthianĩrĩro wa ngari makĩenda makaya mao ma gũtharĩkĩrwo nĩ hiti mahinda kwa mahinda makinyĩre thirikari. Twehererio hiti ici tondũ nĩ itũnyarirĩte mũno, itũnyarirĩte ona waima hau waku nja ũramĩona harĩa na kĩigana mũndũ, rĩu ũkarigwo ũkũrora nakũ, ciana citũ cikũrora nakũ. To mũthĩ nĩ njiguire ũtukũ hiti ikĩgamba, ndamenya nĩ hiti, ngĩigua u u u u. Rĩu tũrairĩaga ndũgũ. Mũtumia ũcio na ũrĩa ũtarĩ ũrakũrĩkana atharĩkĩirwo nĩ nyamũ icio cia gĩthaka mathaa-inĩ ma rũcinĩ akĩerekera wĩra-inĩ mũgũnda-inĩ wa kahũa. Gĩkuũ gĩake gĩgĩũka thikũ nini thutha wa kamwana ka mĩaka kenda ka ũrĩa warĩ MCA wa wĩteithie gũthikwo thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ hiti na njĩra ta ĩyo. Mũtumia ũcio na hau thĩinĩ andũ a nduthi mageria kũmĩikĩria mahiga rĩ, ĩkoya ĩgatũkora ĩkenda gũtũrĩa ona ithuĩ. Ngwĩciria irĩ group kwa group in territory o tondũ ithiaga kĩbamĩrĩ. Marĩ na marũrũ maingĩ, aikari mamenereirie thirikari nĩ kũmatiganĩria mĩhang'o-inĩ ya kũng'ethanĩra na hiti, makĩenda kũmenya nũ gatagatĩ kao na hiti ũracogotha ũrĩa ũngĩ. Ndĩrenda kũmenya kana nĩ hiti ciathuranire ĩ kana nĩ ithuĩ twathuranire. Hiti ciagũrire ciĩa rĩ na ciathuranire rĩ, ũguo nĩguo ngwendaga kũmenya. Gũtirĩ ũteithio KWS ĩtũteithĩtie tondũ ta rĩu nĩ mokĩte thikũ ithatũ kuma kana karĩa kararirwo na harĩa rũriĩ. Ngoria atĩrĩrĩ, nĩ gũka mokaga gũcera gĩthaka ĩ kana mokaga kũnyita hiti? Rĩu nĩ twĩrwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo hiti ici matikũhota gũcinyita rĩ, matwĩre ithuĩ tũingĩre gĩthaka ithuĩ tũciũrage. Tondũ andũ a wĩteithie twĩna marũrũ maingĩ mũno na ruo rũnene mũno. Nĩ tũrahoya thirikari ĩtuongerere personnels a KWS. Wodi-inĩ cia wĩteithie na Karimoni nĩcio ikoretwo itindĩkĩrĩirio mũno nĩ tharĩkĩra cia hiti. MCA a matũũra maya Mwĩbĩri Ngũgĩ na Godfrey Mũceke makĩrutĩra ene mĩgũnda ya gũkũ watho wa gwĩkinyia mbunge-inĩ ya Kiambu gũtarĩria magathi karĩ kware iria matiganĩirie o ũndũ ũmwe na gũtheria ithaka iria ikoretwo irĩ itumĩro cia hiti. Ithuĩ ta county government no mũthĩ nĩ mũkana tũrarekereria kware ici ciothe cia abandonirwo no mwaka ciothe cithikwo tondũ tũtingĩtĩkĩra atĩ ciana citũ na atumia magĩthiĩ kũmatha ciana igĩthiĩ thukuru atĩ ciana nĩ kũrĩo irarĩo. Thutha wa gũthaithwo nĩ borithi kwa ihinda iraya, mũingĩ thutha-inĩ nĩ wĩtĩkĩrire mwĩrĩ wa mũtumia ũcio ũtwarwo mocarĩ, makĩhinyĩrĩria mbara ya kũng'ethanĩra na hiti no ĩgũthiĩ na mbere. Gũkũ no nginya kwambe gũkorwo na kambĩ ya KWS na KWS matigakoragwo wĩra wao no kũhurũka, tũrenda kuona magĩka patrol ya wĩra wao ũrĩa mandĩkĩirwo. Twĩna ruo rũingĩ mũno na kũndũ gũkũ twĩna atongoria tũkĩigua twagĩthurire a mokaga magatũhenia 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 magacoka magathiĩ. Aikari a Nyacaba mahinyĩrĩirie maũndũ nĩ matatũ, gũthika kware iria irigicĩirie ithaka ici, gũtheria ithaka kana kũroga hiti ici ikue imeherere. Kuma itũũra-inĩ rĩa Nyacaba, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.